Inoro TV. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ rĩrĩ ciĩhandĩte thaa 10 nĩ ithaa rĩa kũrehera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na ngĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ ma matemo. Tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ riboti iria irakinyĩra metha itũ ya mohoro nĩ atĩ mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat nĩ eyeheretie gĩturwa-inĩ kĩu kana nĩ eyeheretie wĩra nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa kũrerĩkana akuire moko-inĩ ma borithi ceceni-inĩ ya Central ya Nairobi. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa Lagat arekereirie, augĩte atĩ akwĩyeheria nĩguo kũhe mĩhang'o ĩno ya ũthuthuria, na ihinda rĩu atagũkorwo wabici mũnini wake nĩ wa gũkorwo akĩruta wĩra ũcio, kũrĩa oho augĩte nĩ agũkorwo akĩnyitĩkana angĩkorwo kwĩna ũthuthuria wothe ũratabanio kana angĩkorwo akĩendekana nĩguo gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya ũthuthuria. Na koguo gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ, mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat nĩ eyeheretie gĩturwa-inĩ kĩu. Na tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka riboti ici, ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩ acakaĩte kwĩgucia kwa ũthuthuria wa njũragano ya Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma borithi ceceni-inĩ ya Central mũciĩ-inĩ wa Nairobi, akiuga mũnene wa borithi, DCI o hamwe na IPOA nĩ maheanire wĩra wa maheni mbere ya bunge. Maraga augĩte ona thengia wa wĩra mũiganu wa kũgiritania mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat na njũragano ĩno, ndarĩ araikio ngono kana agatigithio wĩra. Maraga oho augĩte atĩ akorwo gũtirĩ cira ũgũkorwo wambĩrĩirie gũgĩkinya tarĩki 25 mweri ũyũ, nĩ akanyitana na arĩa mathitangĩte Lagat igoti-inĩ na kũmũhingũrĩra thitango ingĩ, o hamwe na kwĩyumĩria mĩrũrũngano-inĩ ya gũthing'ĩrĩria anene a borithi matigithio wĩra. There is prima facie evidence that Mr. Eliud Langat, directly or indirectly, by himself or through his accomplices, is implicated in the illegal arrest, torture, strangulation, and the eventual murder of Albert Ojwang. Yet, he is still in the office. It is now a time to immediately arrest Mr. Langat and have him prosecuted. Yes. Integrity demands that this must cannot continue. This kind of impunity cannot continue in our country. Number two, as is stated, the three institutions charged with the maintenance of law and order, that's the National Police Service, the DCI, and the IPOA, have lied on oath. Consequently, the Kenyans have lost trust in, the Kenyan people have lost trust in them. This cannot be allowed to continue. Our institutions of human rights and the justice need a serious resetting and a rebuilding. To begin this resetting and rebuilding process, we demand the arrest of the DCI because he lied on oath, and the IG, as well as Mr. Langat himself, and they be prosecuted, and those, of course, who are associated with the murder of Ojwang. To clear this, to be clear, we support the efforts of the other Kenyans who have already petitioned for private prosecution. And if no action is taken, we will join them and come up even with fresh charges against them. And we demand that this be done on or before the 25th of June this year. If that is not done, we will formally come out and join those efforts and demand for private prosecution. You know, the law provides for that. If the DPP or the agencies don't want to take that action, we are not left helpless. We can demand for a private prosecution and go right ahead. Tũraicio ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, Minister wa tene Justin Muturi nĩorĩtie President William Ruto kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat nĩatiga wĩra nĩ ũndũ wa gũkuruhanio na kũragwo kwa Albert Ojwang. Muturi aringithanĩtie ndeto ĩno na ĩrĩa yarĩ ya mũnene wa borithi wa tene Japheth Koome ũrĩa watigire wĩra nĩ ũndũ wa marakara ma mũingĩ kuona ũrĩa warĩ mũnene wa borithi na ũrĩa wa borithi manyararagia arũrũngani hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024. Na riboti ya mwĩroreri nĩ ĩrathiĩ na mbere kũharĩrĩrio no tũgĩthiĩ na mbere mũingĩ wa itũra rĩa maĩ mahiũ na makĩria arĩa mahutirio nĩ mũiyũro wa maĩ mwena ũcio nĩ magunĩkĩte na ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ arigitani a thibitarĩ wa misheni wa Kijabe ũnyitanĩri-inĩ na mũtungatĩri John Njoroge wa itũra rĩu. Aikari aya marigitĩtwo mĩrimũ ngũrani mathĩna ma meciria makĩonekana kwĩyumĩria na njĩra nene gatagatĩ-inĩ ka arĩa mamũkĩrĩte ũrigiti ũcio. Anne Ngige wa Nyamũ nĩwe na riboti ĩno. Makĩria ma andũ 2,000 nĩo meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũgĩtabanio nĩ mũtungatĩri John Njoroge anyitanĩire na thibitarĩ ũrĩa ũrigicĩirie itũra rĩrĩ rĩa maĩ mahiũ wa Kĩnjabi na makinyanĩirio ũũ thutha wa kuona ũrĩa aikari makoretwo makĩgirĩka kumana na mĩrimũ ngũrani na gũthĩnio nĩ meciria. Nĩ andũ aingĩ mũno tũtũmĩte thibitarĩ tũkaingĩra kwao mũciĩ tũgakora mũndũ akomete na akomete ihinda iraihu na mũrimũ mũnene no ndarĩ ona ũteithio na ũrĩkũ, tũkamatũma thibitarĩ. Nĩ ũndũ wa kuona andũ aingĩ mahana ũguo tũgĩthiĩ Kĩnjabi, thibitarĩ ya Kĩnjabi, tũkĩmoria kana no moke, tũgĩkorwo na medical camp gũkũ cukuru kana no moke nĩgetha mahote kuona arwaru aya na mahote kũmateithia, na nĩmetĩkĩrire na magĩtĩkĩra na njĩra nene. Makĩria ma arigitani 100 kuma thibitarĩ wa misheni wa Kĩnjabi ũrĩa ũrĩ rũgongo rwa taũni ya Maĩ Mahiũ nĩo marehetwo kũnyitanĩra na mũingĩ na kũũrigita. Aikari magĩkenera ũtungata ũyũ na kuga nĩ ũtungata ũmakuĩte tha kumana na ũritũ ũrĩa makoretwo naguo. Twĩna andũ makĩria 100 kuma thibitarĩ wa Kĩnjabi nĩo megũkũ ũmũthĩ, koguo nĩ ndagĩtarĩ qualified biũ na mokĩte na ndawa iria andũ marabatario nĩcio, na mũndũ ũrĩa ũtekũhota gũthondekerwo gũkũ nĩ araheo referral nĩgetha athiĩ thibitarĩ ya Kĩnjabi agathondekerwo kuo. Ndĩna thĩna wa kidney stones na rĩrĩa ndathire ndathiĩ thibitarĩ ya Naivasha. Thibitarĩ ya Naivasha rĩ, mbere nderĩtwo nyambe no njigire deposit ya 80,000 nĩgetha nyambe njĩkwo operation, no nĩ ndagire tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo tũma thĩna mkasa-inĩ na nĩ ndanyitwo nĩ thĩna, so no nginya ingĩarĩhire 80,000 nĩgetha nduĩke wa gũthondekwo. No hĩndĩ ndaririe na Reverend John nĩ manjĩrire njeterere mũthenya ũyũ, so gũkũ nĩ free na ndirĩ kĩndũ ndĩrarĩha, ona thaa ici ndaheo macicio ma kuona ndirĩ kĩndũ ndarĩha, so tau nĩ ndĩramacokeria ngatho nyingĩ tondũ nĩ tũgũthondekwo na muone gwĩkwo operation ũndũ wothe na nĩ free. Makũmi ma aikari arĩa mahutirio nĩ mũiyũro wa maĩ makoretwo magĩthondekwo mathĩna ma meciria kũhĩtũkĩra atarani a thibitarĩ ũyũ wa Kĩnjabi wa misheni. For the flood victims, yes, we are. They are part of the people who that we are attending to together with their families and taking care of their medical conditions. And also we do have a mental health center and our chaplains as well to provide spiritual support as well. Na tũngĩhoya ĩtũre na ĩkirĩrĩrie gũkoragwo kuo na nĩgetha mũkahota gũkinyĩra andũ aingĩ na andũ a mĩthemba yothe hakuhĩ nao, na nĩ tũkenete tondũ ũndũ ũyũ ũkĩte hakuhĩ na ithuĩ na kũndũ ũcio tũngĩkiuga ũtũre na ũkirĩrĩrie. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Anne Ngigĩ wa Nyamũ. Thengio Anne Ngigĩ nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũcoke thutha makinya manini tu kũrĩa CS Muturi nĩorĩtie President Ruto kũingĩrĩra na gũtigĩra mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat nĩ atiga wĩra nĩ ũndũ wa gũkuruhanio na kũragwo kwa Albert Ojwang. Nĩ tũthikĩrĩrie mĩario ya Muturi. Muturi arĩtie ũma wa ngoro yake ae mwena wa Kanyuambora gĩcigo mbunge kĩa mbere mũcemanio ũrĩa wa kwanĩrĩra mũrũĩrĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa DP kĩrĩa nĩ Democratic Party ũrĩa nĩke Newton Karish nĩ ũndũ wa kĩthurano kĩnini kĩrĩa gĩgekĩka. Kwa nini wakati jenzi waliandamana na mambo ikaumana pale Nairobi na Kenya nzima, Rais William Ruto, wewe Ruto ulimwambia IG Japheth Koome, tafadhali jiuzulu. Eh? Sasa bona wewe William Ruto umwambii Eliud Lagat, wewe ndio unaonekana haya mambo, wewe ndio umekoroga. Augete njama ya kuraga Albert Ojwang yae muvango wae muvange na borithi ni maratumika kuthithirira uvoro wa ma na koguo Eliud Lagat abatie atige wira niguo uthuthuria uvote gwikika gutai na iremithia. Seneta wa Embu uria wae wa tene Lenny Kivuti ni atariritie guoya wake iguru ria ndeto ino cia andu kunyitwa migwate kuongerereka na imwe ya ciiko ino irakorwa itakuripotwa. Avesanite muvano wa mwanake umwe uria kulalamika, wewe ndio ulipeana amri askari waende kuchukua huyu kijana Ojwang. Lenny erete andu matigakirere ndeto ta ino na thirikari ya Kenya Kwanza yagirire gwoca makinyo gutigirira uvoro uyu wa andu kunyitwa migwate ni wakinya mwiso. Last week there is a kijana who was abducted in Mecca, Kiritiri. Wiki mzima hajapatikana. Na sasa hapa ni kwetu. Hiyo ni kuamaanisha kuna watu wengi wanashikwa lakini watu wajui. Raia igatigirira ati thirikari ya Kenya Kwanza ndigacoka ofisi rita ria kairi marega gukorwa makithiria ndeto ino cia andu kunyitwa migwate. Ngerivotera Inoro TV mbetagwa Mary Wanjiku wa Wanja. Thengi muno Mary Wanjiku Wanja ni riboti iyo. Tugithi na mbere, thirikari nene ni iranire guthamia famiri 22 kuma itura ria Mucoco kia Irathe na Kahindu Rwathia gicigo-ini kia mbunge gia Kangema. Aria mathamirio kuma miciini yao ni matuika manene maria maumanire na mbura ya mwaka muhituku. Akiaria riria aracerete matura-ini macio, Geoffrey Ruku uria ni minista wa uruti wira wa muingi na tabarira cia thirikari augite thirikari ni irikitie kwamukira riboti ya kuonania matura macio ni mari ugwati-ini na koguo gutire na undu ungi tiga gwethera aikari acio migunda ingi. Victor Kenothia ena riboti ino. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩ kũmwe kwahutirio na njĩra nene nĩ mbura ĩrĩa yaurire mwaka mũthiru. Bamĩrĩ 22 kuma itũra rĩa Mucoco kĩa Irathe na Kahindu Rwathia igĩthamĩrio kanitha-inĩ wa ACK kĩa Irathe kũrĩa rĩu metaga mũciĩ. Hii mzigo imekuwa imenelalia peke yangu juu hawa wananchi saa yote nafikiria wako pale kanisani. I don't have any solution, but I thank this government because it's a proactive government. Is a government that is available, which is very critical. Minister Geoffrey Ruku na ũrĩa ũrĩkĩtie gũcera matũũra-inĩ maya kwĩrorera hathara ĩrĩa yatigirwo gũkũ agĩkĩra mũkonde atĩ mĩgũnda ĩno rĩu nĩ ũgwati na ndĩagĩrĩirwo nĩ gũikarwo. Kama serikali kupitia wizara ya special program tutafika na report kwa ofisi sawasawa na tutarudi kabla ya muda ambao sio mrefu kuhakikisha kwamba wale wote familia zile zote zimeathirika zimepata usaidizi. Ruku arauga thirikari nĩ gũtigĩrĩra nĩ yethera bamĩrĩ icio mĩgũnda ĩngĩ kũndũ mangĩthamĩrio amu mangĩcoka gũkũ kũu nĩ kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Vile report ya geological inasema, geological report inasema tumeona ni ukweli ya kwamba hapa ni mahali ambao it is sinking on a day-to-day basis. The mitigation measures as well as being well prepared as a state department moving forward is something which we are going to put a lot of effort. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi na ũrĩa ũkoretwo akĩnyitĩrĩra bamĩrĩ ici iria cietharĩire kanitha-inĩ wa ACK wa Kĩirathe akĩnyita mbaru rĩendekithia rĩu rĩa thirikari kũmethera mĩgũnda kũndũ kũngĩ nĩguo matige kũherithĩka makĩria. Tuombe serikali ihurumia watu tusipate janga juu is only timely. Wa watu kwa bahati mbaya warudi hapa ama watu warudi hapa alafu kunyesha mvua. 22 families are the one we are hosting there, and those are the most urgent one. We want to see how we can be able to relocate and move them. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengio Kinuthia nĩ riboti ĩyo. Rĩrĩ waki wa barabara cia Mau Mau wanjĩtie gũcokereria matũũra-inĩ, aikari a wadi ya Gĩthoboko Gatũndũ ya rũgongo rĩu maya kũhurũka thĩna wa gũthũka gwa barabara wa mĩaka mĩingĩ. Amu barabara ya kuma Gĩbaũ-inĩ Mwĩmuto gũthiĩ itinga-inĩ rĩa Gacege nĩ yanjĩrĩirie gwĩkĩrwo rami. Aikari maugĩte barabara cia Gĩthoboko ituĩkĩte gĩtumũro kĩa ũteti na nyingĩ ciacio ikoretwo igĩthondekwo nĩ itinga rĩa macani rĩa Gacege. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ ekinyĩtie mwena ũcio na gũtũharĩria riboti ĩno. Nĩ matũũra marĩa makoragwo na ũtonga mũnene wa ũrĩmi wa cai, iria, kahũa na mananathi gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. No ĩndĩ thĩna wa bara kuma hĩndĩ ya ndemi na mathathi nĩ ũkoretwo ũrĩ mũigua mũnene kũrĩ aikari a matũũra ma Watathi, Gatei, Mwĩmuto, Kaibere, Gacege gũthiĩ nginyagia Kamunyaka. Barabara ĩno tũthondekagwo nĩ KTDA ya macani magoka magaitwo tũmahiga tũnini. Barabara ĩno twathondekeirwo nĩ Kenyatta rĩrĩa arĩ muoyo, agĩtwĩkĩrĩra rami, na kuma hĩndĩ ĩyo rami ĩno nĩ yarũkire yothe. Gũkũ atumia tũgĩthiĩ thibitarĩ, tũgĩcoka gũkũ tũkoragwo tũrwarĩte makĩria nĩ tondũ wa gũthukwo nĩ tondũ wa barabara ĩno gũthũka. Andũ aitũ nĩ arĩmi a mananathi, nĩ arĩmi a macani, nĩ arĩmi a iria na njĩra nene mũno. Nduthi cia iria itũraga igũaga barabara ici. Rĩrĩa tũrahoya Ngai atũhe mbura, tũhoyaga mbura twĩna ngoro igĩrĩ, tondũ tũramenya mbura ĩgũka ĩtũteithie na ĩcoke ĩtũmomore mwena ũrĩa ũngĩ. Maugĩte o kuma magĩkũra makorire bara ici cia matũũra maya cikĩrwo atĩ nĩ cigwakwo, ĩndĩ ona ũmũthĩ matũire metereire ciĩranĩro ici kũhinga. Tũtũrĩte na ũndũ ũmwe twĩragĩrwo na ciĩrĩro. Ruto we mwenyewe nĩ agereire bara ĩno president, na nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene ithuĩ andũ a Mount Kenya kũmũthura, andũ a area ĩno kũmũthura. Twamũthurire nĩ tondũ we mwene nĩwe wokire gũkũ agĩtwĩhoera kura we mwene agerete bara ĩno. No kuma hĩndĩ ĩyo athikinya Gacege atwĩrire atĩ ndaregera bara ĩngĩ njũru ta ĩno. Kuma atwarithia a nduthi gwata arĩmi maugĩte gũthũka gwa bara nyingĩ cia wadi ya Gĩthobokoni nĩ ũndũ ũmatũngagia hathara mahinda kwa mahinda. Ndĩ mũrĩmi wa macani na mũrĩmi wa mananathi, na nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa tandĩte mũrĩmi wa mananathi, rĩrĩa tũrageria kũgetha mananathi tũgeria kumĩria barabara-inĩ citũ, barabara-inĩ ĩno ya thĩinĩ wa Mwĩmuto, Gacege, Kamunyaka ĩna thĩna tondũ mĩumĩrĩrie ya matunda marĩa tũrakorwo tũkiumĩria macani nĩ marakorwo mena thĩna mũno. Thiĩ ĩno nyuma Kamwangi haha nĩ handũ kilomita nini mũno, handũ tũngĩrĩhio na mbia nini biũ ũrĩhio na ciringi 100. Rĩu tũbocaga ũrĩhie 500 nginya 700 nĩ ũndũ wa bara gũthũka. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria augĩte kuona bara cia wadi ĩno nĩ imwe cia iria cirĩ barabara-inĩ ya Mau Mau, aikari nĩ megũkorwo magĩkĩrĩrwo rami ya mũigana wa kilomita 20 waki ũrĩa ũkwanjia mweri ũyũ ũngĩ. No nĩ ngwenda kuuga atĩ barabara ĩrĩa ĩkwambĩrĩrio gĩcigo kĩrĩa gĩkwambĩrĩrio nĩ Mau Mau Road nĩ gĩkĩ gĩa kuma Kanjũkũ, Mwĩmuto, Gacege gũcoka kũringa Kahata, tondũ nĩcio ihutĩtie rami nĩgetha cihingũre gũkũ guothe. Augĩte waki wa kilomita ici 20 ũtanyĩtwo gũkorwo ũrĩkĩte gũkinyĩria mweri wa Dithemba ya mwaka ũyũ. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ ihinda rĩtarĩ kũnene tũkĩrĩa Christmas nĩ tũgũkorwo twĩ amwe a andũ arĩa megũkorwo makiuga mena rami o ta andũ arĩa angĩ, na mũnyaka witũ nĩ atĩ ũhoro nĩ ũndũ mũbangĩtwo, na ũguo ũrona tũkenete haha tũrakena tondũ twĩna mwĩhoko ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma wadi-inĩ ya Gĩthobokoni Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti ĩyo ya Werũ wa Mwangi nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro na mangĩ maingĩ magũkinyĩra ciĩhanda thaa 1 na thaa 3. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.